Jumatatũ ya tarĩki 21 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩrĩo Joseph Mwangi aheirwo rũtha kuma cukuru ũyũ wa Kagumo nĩguo akamũkĩre cindano ya kerĩ ya tetanus kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kũrĩa athecirwo na agĩcoka cukuru. Ngĩthecwo cindano ya tetanus ndandĩkĩirwo hingo ndagwĩte na nduthi, no ndathecwo guoko nĩ kwambirie kũimba, no ndacoka rĩrĩa nda ngĩthiĩ ngĩriboti kwĩ mwarimũ guoko nĩ kũraimba, ngĩheo rũtha kuma thukuru, ngĩcoka Maragwa gũthiĩ kũrorwo nĩ kĩĩ. Aratwĩra aheana thĩna wa kwĩimbia kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa akorire acoka, etirio kandi yake na agĩtigwo hau nja etereire, na thutha wa mathaa maigana ũna ndaigana kũrigitwo kana gũcokerio kandi yake, noguo akĩhũndũka na mũciĩ. No rĩrĩa ndagĩtarĩ onire guoko gwakwa nĩ kũimbu, akĩnjĩtia kandi, akĩndiga njikarĩte hau thĩ hau reception-inĩ gĩtĩ-inĩ, makĩingĩra na ndagĩtarĩ marĩ nao kũu thĩinĩ, na kuma hingo ĩyo ndiamuonire rĩngĩ, ngĩikara o ta mathaa mana hau nja ndĩmwetereire na ndamwaga ngĩinũka. Kuma hĩndĩ ĩyo Mwangi akoretwo mũciĩ na arutani ake nĩo makoretwo makĩmũcerera nĩguo kũmenya ũrĩa arathiĩ na mbere. Na nĩndekĩra ũira ũrĩa atĩ noguo ũhoro wa guoko na kũgũrũ, na ũndũ ũcio wa thibitarĩ nĩ ũtũmĩte ngorwo ndĩna ruo rũingĩ tondũ wa kũmenya atĩ mwana to no atuĩke nĩ agũthũka na athũke biũ biũ biũ. Thibitarĩ ta ĩyo nĩ thibitarĩ nene mũno na ndirona ũrĩa kũngĩkorwo atĩ mũrutwo ta ũyũ nĩ tũmũhete rũtha na ena record ciake agathiĩ kũu gũtirĩ handũ arandĩkwo atĩ nĩ atendire thibitarĩ kũu nĩ athecwo cindano gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩ nĩ athecirwo na kĩrĩa athecirwo nakĩo then tũgathiũrũrũkio mũthenya mũgima. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthomithia arutwo no ti gũthiĩ gũkinyanĩra na officers arĩa angĩ ta ũrĩa ithuĩ tũrutaga wĩra nao magĩrĩirwo kũruta wĩra guo. Thutha witũ gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Maragwa, kandi ĩrĩa mũrutwo ũyũ etirio nĩ ndagĩtarĩ ndĩroneka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte agacaria ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe, kũrĩa arerwo rĩu no athire gwetha ũrigitani makĩria thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kana Kĩjabi, no ĩndĩ aciari matirĩ na ũhoti. Twathiĩte thibitarĩ kwĩ wa kerĩ, no kuma hingo ĩyo mwena wothe wa left nĩ wambirie thĩna, nginya kũgũrũ gũtihotaga gũkinya thĩ wega, na ngĩambia kwaga gũthiĩ thukuru, na thĩna ũcio nĩho wambĩrĩirie. Koguo thibitarĩ ĩgũbatara mamenye makĩhota kuga nĩ magũthondeka mwana makamenya nũ ũrathondeka mwana ta ũyũ, tondũ no akorwo ena hathara nene mũno ya gũcoka kũmũthũkia. Mwangi mũrutwo witũ nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ mũgĩ mũno, na in fact nĩ head boy witũ. Rĩu mũrutwo ũyũ arenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo gũkũ abithaa mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ hamwe na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a makĩranĩra gũthuthuria ndeto ĩno na arĩa megũkorwo na mahĩtia nĩ megũkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Mathaa ma ũtukũ kũgũrũ nĩ kũgandaga na ngambia kũinaina mwena ũmwe wa left, ũndũ ona kũgũrũ gũtingĩka ũndũ, yani kũhanaga karĩ kũmagara ũguo. Tondũ Mwangi nĩ anjĩrire erirwo ambukĩrwo kiriniki ya nerves, na kiriniki ya nerves rĩu no yonekire Kenyatta kana na kũu Kijabe. Rĩu nĩ makĩnjĩrire nĩ maretha mbeca na nĩ ndakĩrire mwarimũ. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩkũbatara rĩmwe nayo hihi ĩgakĩmenya welfare ya mũrutwo wao, na tondũ Mwangi nĩ witũ na ũmũthĩ nĩ hũrire nginya DO thimũ ndamwĩra ũhoro wa mwana witũ mwanake witũ mũrwaru na njĩra go ahead nĩgetha yũke tũteithie Mwangi. Na ndĩrenda gũcoka thukuru ona ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, tondũ mathomo no marathiĩ na mbere na ndĩraingĩra form 4 tamu ĩno ĩngĩ na nĩ ngũrĩrwo nĩ mathomo makwa, na nĩ nyendete thukuru mũno tondũ nĩho ũteithio wakwa ũkauma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.